Gatagati ka mateta ma Aciari kuri kamiti ya guthurima mutaratara wa githomo wa CBC ni ngarama ya iguru ya indo iria irabatarania gukinyaniria githomo na oho aciari aingi makiuga kunyabara wira uria ciana cirainukia micini ni urahuthira ihinda inene. Kibarua giki ona kuhanura uguo gitigirwo arutani aiki umuthi mutongoria wa bururi William Ruto akiuria aciari gwitikira uigiririki wao guteithiriria ciana na kurumirira na kinyi kiria ciana irathomithio. An hour every day to see the progress of your child in school, to assist with the homework and to work with them so that you can understand and you can monitor the progress of your child is not too much to ask of us by our children. Ruto augite thirikari ni gukorwo ikimurika njira cia kunyihia ngarama ya iguru ya indo ngurani iria aciari makoretwo makigura niguo gukinyaniria githomo rungu rwa mutaratara uyu. Items ambazo zinanunuliwa wazazi wengi hawawezi kuzinunua, hiyo tutaangalia, lakini kila mzazi achukue muda jioni kuangalia progress ya mtoto wake shuleni. Thiini wa mendekithia maria maraheanirwo ni kamiti ino muthenya wa ira, arutwo a grade ya 7, 8 na 9 meguthii na mbere guthomera thukuru-ini cia muthingi, thirikari ikiranira kwambika waki wa irathi iria irabatarania na ihenya utauria kwahoteka. Going to work with members of parliament, as I have said, to deliver on the infrastructure required to ensure that our education is purposeful and it is ready for the 21st century. Ona kuhanira uguo ikinya riri ria gutwarithia na mbere mathomo ma junior secondary thini wa thukuru cia muthingi niriukirirwo ni ngwataniro ya arutani anene a thukuru cia secondary thini wa ndumiriri yao makiuga gutire na miako iria irabatarania hamwe na mateta mangi ari kuongererwo kwa mwaka ungi umwe thini wa thukuru cia muthingi. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadro.